Aikari a Ngong'o kaunti-inĩ ya Kajiado marĩ na ũndũ wa kwĩrahĩra kuona rĩu mĩbango nĩ yambĩrĩirie ya ũrĩa mũgũnda wa ĩka 5 ũrĩa watũire ũhũthĩrĩtwo ta kĩara ũgũthondekwo na aikari aya makoragwo na kũndũ gwa kũhurũkaga. Kĩara gĩkĩ kĩahingĩtwo mĩaka 2 mĩhĩtũku nĩ thirikari ya Kajiado kuona gĩakoretwo kĩrĩ hakuhĩ na aikari na mageria ma gũgĩthamia nĩ makoretwo maringĩte ihiga kumana na ngucanio ya arĩa monaga ũboco kuma kĩara-inĩ gĩkĩ, na ũguo aikari makoretwo makũrĩirwo maitho nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte ĩrĩa yumanaga na gĩko. Tuko tunaleta takataka hapa kwa dump site. Kumekuwa na challenges kwa sababu hii takataka imekuwa ikiadhiri watoto wetu wakiumwa na kifua juu ya hiyo harufu mingi mbaya. Ngucanio ĩno gatagatĩ ka aikari na thirikari ya Kajiado yarĩkĩrĩire igoti-inĩ na kĩara kĩu gĩkĩhingwo. Rĩu aikari arĩa marekinyĩtie haha kĩara-inĩ gĩkĩ nĩ marũhĩtie makiuga mũbango wa kũmathondekera handũ mangĩhurũkaga ona nĩ ũgũteithĩrĩria harĩ kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Kwanza sisi wakazi wa huku tulikuwa tunauliza hii takataka itakuja kutoka lini hapa, na tumefurahia na kurudishia gavana wetu Joseph Ole Lenku shukrani. Na ningeomba tu hivyo gavana ameamua kuleta park hapa asaidie pia wenye walikuwa wanafanya kazi hapa kwa dump site. Hau kabere kĩara gĩkĩ no kĩahũthagĩrwo nĩ ekinaĩ ta kũndũ gwa kwĩhitha, na oho andũ arĩa moragwo mokaga gũteo kĩara-inĩ gĩkĩ. Hapa palikuwa na dust kubwa sana ambao ungeleta kila mtu ungemleta hapa alikuwa anatalamika ukiwa kwa nyumba hizi zimejaa. Gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku ũrĩa ũratongoragia mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ kĩara-inĩ gĩkĩ augĩte ũyũ nĩ ũndũ ũgũtũma ona aikari makorwo na rĩera rĩega na meheranio na mĩrimũ. Tumekuja kuanza safari ya kutengeneza a public recreational park hapa, na tumeanza kwanza kwa kupanda miti, upanzi ya miti kwa perimeter area. Lenku akiuga thirikari yake nĩ yarĩire mĩtaratara ya gũtigĩrĩra mũgũnda ũyũ ũrarĩ na kĩara ndũkwĩgwatĩrwo nĩ tũrĩa nĩme kuona nĩ mũgũnda wa thirikari, gũkũ na warĩa marogotaga gĩko kuma kũrĩ aikari aya Ngong'o makĩũrio mahũthagĩre kĩara kĩrĩa kĩrĩ mwena wa Gĩtengera kuona nĩ kĩnene. Imeharibu mazingira yetu. Imekuwa ni shida watoto wa shule hizi mbili jirani hapa kusoma, na hata ibada kanisani hapa Katoliki imekuwa ni changamoto kubwa sana. Ngĩribotera Kameme TV ni njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.